Ocio Gikuyu Ndagĩtarĩ Gathemba na ndĩ mwatũku marĩ kũnjatũra kabisa. Ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ gathuri karanjĩra atĩ kenaga thitobu, karanjĩra nĩ ya 12 LB, karahenia atĩ no yendio maboi, karanjĩra ndĩgatũmĩre tigiti kuma Marafago nginya Naikuru, kuma Marafago nginya Naikuru. Na tondũ Gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ. Mũgwa wa Kĩmani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũku kana ndĩ mwatũre. Mwangi Sikei wa Mũcembe na Kĩmende mwĩmenyerere igũkua wana, mwĩmenyerere igũkua wana. Julius Mkosa Kabira noraigua rũrũ ene makũiyĩte Gĩkũyũ wanarua na narũmenya ndingĩcokia kara harĩa ndarũmĩirwo. Thaa ici nyonaga kamũkwa ngĩheta kuma mũthenya ũrĩa twaboreirwo LD. Twĩna Aremba na Kĩmani wa Gĩkũyũ twendeirio njuici tũkahenio nĩ makiurĩ, twendeirio njuici tũkahenio nĩ makiurĩ. Na tondũ Gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ. Mũgwa wa Kĩmani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũku kana ndĩ mwatũre. Mwangi Sikei wa Mũcembe na Kĩmende mwĩmenyerere igũkua wana, mwĩmenyerere igũkua wana. Wa Mũcembe producer wakwa Woma tũrakĩigua rũrũ. Ũramenyanĩire ng'enda-inĩ Facebook arakwĩra ũmũtũmĩre tigiti. Ndarora kabindo ũrĩa ũrakua wana no ndarora ndĩrona nĩ gwatũrwo. Nĩnyonire nĩ ũmũtũmĩire mbeca no twamũcaci tuona nĩ akũmburoku, no twamũcaci tuona nĩ akũmburoku. Na tondũ Gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ. Mũgwa wa Kĩmani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũku kana ndĩ mwatũre. Mwangi Sikei wa Mũcembe na Kĩmende mwĩmenyerere igũkua wana, mwĩmenyerere igũkua wana. Kabindo atĩraugaga nĩ Samantha nĩ gwatũrwo mwatũka mũnene mũnene. Gathuri gaka mũigwe nĩ kamũkora karanjĩra kena saiti ĩrariakti, karanjĩra atĩ nĩracenjia maĩ, gakahenia nĩrakunũra sonda no ndakera ndũme tekini ciani, gakanjĩra ndũme cia kũrĩgĩsta, gakanjĩra ndũme cia kũrĩgĩsta. Na tondũ Gathemba niĩ ndĩ mwatũku harĩa ndigĩtie ndingĩatũka rĩngĩ. Mũgwa wa Kĩmani mwĩna Jose wa Kĩhiũ mũrĩa tũku kana ndĩ mwatũre. Mwangi Sikei wa Mũcembe na Kĩmende mwĩmenyerere igũkua wana, mwĩmenyerere igũkua wana. Njũgũna Kabiaro tũragĩthikĩrĩria gĩtheria Mzee Maina arĩ harĩa kĩendia marĩ nĩ mũtino mũnene gũgĩbĩrwo ũigĩrĩire wĩcirĩtie nĩ ũkũringa. Tuothe nginya tũrĩa ũraigĩte twabithi ũgakora rũcinĩ ũrĩ mwatũre. Na nĩguo areharĩirie kũringa ngũyũ ũrĩ kũringa rũri na cuka mwerũ, ũrĩ kũringa rũri na
macuka mweru na tondu gathemba nie ndi mwatuku haria ndigetie ndingiatuka ringi Mbugua wa Kimani mwina Jose wa Kihiu muria tukukana ndi mwature Mwangi Sikei wa Musembe na Kimende mwimenyelele igukua wana mwimenyelele igukua wana Njoroge Zim wenwa lisainire kabisa Yorimo Mwatoka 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 Mwatoku Igiatoka rigi Kimende technician Gugutuma maraba Ugathime gathitofu